Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya kũramata maaĩ kambuni-inĩ ya THIWASCO Maina wa Ruo, kambuni ĩno ĩna mũbango wa kuongerera maaĩ marĩa mahũthĩragwo Thika arĩ nĩ hamwe na maaĩ ma kuma ndemu-inĩ ya Karĩmĩno, gũkũ makĩigĩrĩra kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 180 cia kwagĩrithia mĩtambo ya gũtambia maaĩ kũrĩ aikari a Thika. Tũkũhũthĩra system iria twĩ nacio ku improve, tũra invest about 180 million niguo to improve the systems that are existing, na tukugĩa na 20 meter cube per day of water extra over and above the 39 meter cube. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa THIWASCO Moses Kenya akĩrutĩra mũkana andũ arĩa makoretwo magĩtambĩria maaĩ ma ngungo, akiuga nĩ megũtacũkĩrio makinya amwe nĩ makoretwo magĩtwara kambuni ĩno hathara nene. Tondũ korwo mbeca iria ciothe ciũraga na ũndũ wa ũici nĩ tũhotaga kũrogota, no tũhote kũruta wĩra mũnene mũno ona gwĩkĩra maaĩ kũndũ kũingĩ, ona sewerage to accelerate andũ aingĩ mahote kũgĩa na sewerage kwao mĩciĩ. Ũguo nĩ mbeca nyingĩ, na nĩ tondũ kũringana na gĩthimi kĩrĩa tũhetwo tũrĩ igũrũ na 13 kana 14% ya gĩthimi kĩrĩa tũhetwo nĩ regulator. Ũguo nĩ tũrabatara kũharũrũka na that percentage nĩ atũĩkorwo tũrĩega. Ahũri a biacara taũni-inĩ ya Thika makiuga gũtirĩ hĩndĩ magetĩkĩra THIWASCO ĩmerio nĩ kambuni ingĩ cia maaĩ. Ithuĩ ta aikari a Thika na ũrĩa biacara nĩ twaregire, in fact tũgĩthiĩ igoti-inĩ tũkĩheo court order ya kũgiria THIWASCO ndĩkamanji na iria ingĩ, na noguo tũrũgamĩte ona rĩu nĩ tũraiguĩte kamũhuhu karoka na tũkoiga o ũguo tũrũgamĩte noguo tũrĩ, gũtirĩ THIWASCO ndĩrĩ kũndũ ĩrathiĩ, tũtingĩthiĩ Kiambu tume Thika tondũ THIWASCO nĩ ya Thika na nĩ itũ andũ a Thika, na nĩkĩo waigua ithuĩ ta aikari a Thika na ũrĩa biacara nĩ twara bodi itũ na management wĩra wao nĩ kũgitĩra ithuĩ na kũgitĩra interest cia andũ a Thika mbere na kũgitĩra THIWASCO ĩhote gũserve andũ. Koguo magĩrĩirwo gũkorwo magĩetha mĩtaratara ya gwĩkĩra THIWASCO hinya, no ti kũmĩtwara kũndũ kũngĩ ĩkanyitana na andũ angĩ. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Mũingĩ.